Muriega eroreri, nindamũnyita ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gitu kĩa Ruth na Mary. Njĩtagwo Rose. Ngwĩhoka no mũraririkana na no mũreririkania na mũgĩthomaga ũhoro wa last week hĩndĩ ĩrĩa Mary amũtĩkire through ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka, birds and animals. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa rĩera, weather, cionereria cia kwaranĩria, examples of dialogue. Rĩera rĩhana atĩa? How is the weather? Rĩera ti rĩega. The weather is not good. Kwĩna heho mũno ũmũthĩ. It's cold today. Ira kũrarĩ na ũrugarĩ. Yesterday it was warm. Kwĩna rũhuho ũmũthĩ. It is windy today. Barafu nĩiraitĩka. It is snowing. Kwĩna matu. It is cloudy. Kwĩna kĩbii. It is foggy. Nĩ kũraura. It is raining. Kwĩna marurumĩ. There are thunderstorms. Kwĩna rũheni. There is lightning. Ciugo na mĩhari, vocabulary and expressions. Nĩ kũhehu. It is wet. Kwĩna marurumĩ. There are storms. Nĩ kũmũ. It is dry. Kwĩna ũrugarĩ. It is hot. Kwĩna rũhuho. It is windy. Matu, clouds. Nĩ kwara, dry. Ũrugarĩ, hot. We have come to the end of our lessons today. I hope you have enjoyed it. We look forward to seeing you next week. Don't forget to subscribe, to like, and share the video. Tìgwo na wega.